mudro ogwitwo Steven Garoya akaiga hau ni hega biu ati haku andu marekero aria marite heheto hau ni hega biu na akene kwenda kuigwa woni wa Kamau wa Kangethe ucio tagwo Steven Garoya ko hana tia bishop ni ba muno njoro ati mundu agiye kugeria mukuri atia Jesu ni mureithi abuli yake ndi aja riu haso karibu na haso kakaiga ati ugongi kana ribu gaziru na mbere na ndereti etogio kale orego ina orego twarego etogiuka twarego muti akigo tutigirego tutigirego akiambia ukiaria ri haya Jesu ni mureithi abuli yake etogiuka tigirego very good riu umete ku mundu gwitwo Bishop Daniel Idwari imete na Kuru County itoraita kwa Solai shaba itagwo Kiremba o Kiremba rutage kiwe cyo Kiremba tagike nitwake na muno ni gukorwo nawe igetha mugitimenyithie maundu megie akorino na makiria uhoro wa kanitha uteti na thayo wako tu mako nyita ugeni njoke gutigire kiharo gya uteti na Kamau wa Kangethe ndake na ni gukako inoro ni wega muno na kuria akorino ngamategeithanagia guoko kwa mategeithanagia no we wa nyu ndogite kugetherera guoko ni ndire kwa hindi wengi haya ni wega haya thank you Thengio muno Njoroge wa Githĩnji. Thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri. Riri ni ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucine na nitukurehagira ageni matiganite kuma kundu ngurani thiini wa bururi wa Kenya aria maragia na maigua rũthiomi rũrũ rwitũ magoka nigetha tukaria maundu magiteithĩrĩria gwaka mĩciĩ itu gwaka matura maitu gwaka kaunti citu ona gwaka bururi witu tondu tutikona bururi ungi tiga uyu umwe twahirwo ni Ngai wetagwo bururi wa Kenya. Gutire kundu tabarira Inoro rucine tahunguraga itaingiraga nega gucariria ageni ngurani mekwaria maundu mari noguni kuri we kuri itura ona kuri bururi. Tuingirite nginya itura ritagwo Solai thiini wa county ya Naikuru tugacemania na Bishop Daniel Thuku Wathuo uyu akoragwo ari muikariri giti kana chairman kana mutongoria wa akorino ruhonge rwa Rift Valley. Okite gwikate kwa Inoro TV okite tondu ni merega kugia na mahoya manene muno kuria mwena wa Naikuru makuhoera thayo na urumwe bururi-ini wa Kenya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2017. Ningwenda mwiroreri uririkane ati mwena wa Naikuru ni kumwe gwa kuria kwagumeirwo ni ngahiha na uhoro wa wagi wa thayo na bara na njukaniriro cia kinduriri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 kiundu tutangienda gukona ringi igicokerwo thiini wa bururi wa Kenya. Kanitha hihi uri na itemi ririko hari kurehe thayo hari kurehe wiguano wa nduriri cia bururi wa Kenya ona thiini wa maundu ma kioteti nigetha kugitira njukaniriro cia muthemba ucio iria tuonire mwaka wa 2007 itikanae kuonekana ringi makiria riu turorete ithurano ingi nene cia mwaka wa 2017. Ndereti itu irarongoreria maundu macio ma kanitha uteti mahoya ona thayo na nikio twitite Bishop Daniel Thuku Wathuo tondu nio matabaniria mahoya macio maria mari kuria mwena wa Naikuru. Bishop gaide karushine na karibu sana kwa Inoro TV. Nimega muno kama bakagere kabisa. Ndakena nigukuona. Na ndakena muno niguka kwa Inoro. Naikuru hana atia. Naikuru kwira thayo. Na nturakena na thayo ucio. Niguo. Thank you muno. Heki rigenda kwamba gukuria tutanigira directine ya iria itumite gwite. Yes. Akorino nyonaga tari amithemba mingi. Ndarora iremba. Wewe wa muthemba uriko? Akorino mithemba mingi. Kuri makara iremba cia white to gujikirite ni kuri cia mithemba mingi cia blue cia dune no ciothe no akorino na ni gukura githomo gikurite tondu kiria kia mbere kiari kia white ani muona giciarwo ri ni akuraga na agatherema riu kuona ngenagira mithemba yothe riu we ungiwa we thiini wa mithemba yo wiha ndi wage kia white we wage kia white kiria kirauga atia kiria yothe ni kuga atiriri ndi muhoi wa Ngai
muda wale wa mbere kwiro ohekera ba eri wone ngai ati era muheire ba tondu muri andu akwa mwidungata ciakwa ugo ni kuga ndi mutungati wa ngai kuga kiremba koguo kuga kiremba ni kuga we mutungati wa ngai na nyonaga hari uria kiohagwo hari uria thibatie kuohwo hau no uria mundu angihota kuoha akorona thina no atikona thina no ngeraga guthiurukia ngeraga uria angihota kuoha mukurino no mukurino ri murathi no muroti ugo ara akurino abere metagwo arathi kana aroti niu kuringana uria githomo giukite agagitwo riu mukurino kuri makiuga ati ndi mukurino oria mukurino akirwo ni Jesu no uria githomo kiragikora we ta ture makiria no tenderi haha Bishop Daniel Thuo witekio wa kurino ukiringithania na andu aya angi witekio wa kurino bere fiuri mamuro nigetha mahoere bururi uyu nigetha gakoragwo tondu wari ndumaini ikundi ucio nugo muturio na ruma thina wa mahoya mao ni kwiima na kuhoya ngai na riu uhoro wa kwiima na kuhoya ngai na hakire na maundu maingi tondu ndungihota kuhoya mundu ni hinga kuri irio mundu hinga maundu maingi ona acio matageithanagia mehinga nigetha makorwo mahota kwaria na ngai wega koguo no riu tondu ntwakigie na wiyathi no imire ndumaini ri ni maundu macio magituika ma ucoka na thutha mundu atuika mukurino ekatia mundu atuika mukurino amba gwitikia uhoro ukaigua uhoro ugetikia warikia gwitikia ugagicoka riu ugagikira ruri kuringana na weri Bishop wonaga akurino magikuwa atia na andu aria angi thiini wa bururi uyu kuringana uria mokite makoretwo matekumenyeka wega makagutonyana ni undu wa kwiyamura kuria na kuria hinde bururi wari ndumaini ri makoneka mari andu a mwanya no riu wiyathi hinde warikire kugia tondu bururi uyu ndumaini hatiari bata wa akwitenga ringi no nginya andu mahota gutonyana na riu ni ndiraikana ndu wa kumenya ati riu nitutonyanite naguo na thengiu muno na tukaheana itio icio na tukahota kuingirana no akorino toguo wa gweta ni monekana atari andu akando muno atari andu maigite muno mukonekana ni mureganaga na maundu maingi muno ukiringithania na aria matari akorino ungiuga mwikaga uguo niki maundu macio maimanite na hau tukite tondu kuregana kuu ri niwamenya kumenete na kwihata kuria andu mehatite na riu kwihata kuu ri gwigathira no nginya kuria ihinda riu niwamenya uguo andu makiona matametengete ona riu no tuona gwota na gukorwo na witikio aya makai ithu tukaigua guoya gukuhiriria aria tutiramamenya wega mahota gutuma witikio witu thire na magetigira gutukuhiriria tamatiramentumenya wega no riu ithi time nto andu no gathi matonyane tondu moroto na umo tature mamwe ma maundu maria mwitikitie muno muri takorino maundu maria twitikitie takorino mbere ni gwitheria na gwitheria ni uhoro wa kwehera mehia na gukihoya ngai hindi yo kumanagia na hau uguo gwitheria nako ni gugithie na ni gukihata tumaundu ta ro wa ikeno cia mithema mingi niguo nigetha hote gukinyira ngai wega inyo mwe ikeno ni mehia ikeno no gikeno ni kuringana uria uragikua hari ikeno cikirite icio ni macio ni tutuona atari mehia riu reke tukumenya makiria Bishop Daniel Thuo hinda tukwari uhoro wa Bishop Daniel Thuo wa Thuku turari uhoro wao yetago Daniel Thuo wa Thuku na wito ni kuikiremba na riu ni ngone ta baba etagwo Samuel Thuo wa Thuku na niwe muthuri werirwo ni ngai ati ni ekwenda andu moheire mba na mundu wa mbere wa githomo giki etagwo Yusufu Ng'ang'a icio niwe wetirwo ni ngai riu kumanagia na hau uguo riu rakeria horo wa mukurino ugirwo ni ukurino dam ati erirwo ni ngai ahekire mba ni ngai wa mwire ndenda andu akwa moheire mba tuguka hau tuguka tondu ni njigua gukirwo kana uguo roiga ngai ni aragiria mundu kana mundu ni maranagiria na ngai hau no nyende guthererwo ni ho makiria kura Rift Valley ni muriga kuhariria mahoya mari na muoroto riku mahoya macio twaharirie twina muoroto wa kuhoya ni ndu wa thayu
tondu hindi ya thayu wagite thiini wa bururi witu andu arĩa me thiini wa Rift Valley ithuĩ tũthĩnĩkaga mũno na nĩ twĩna history ya o mĩaka ĩtano gũkaga thayu o mĩaka ĩtano gũkaga thayu na thiini wa 2013 nĩ twagire na thayu tũtarĩ tuona na tukihoya Ngai tukimwira ati korwo kwahana korwo twagĩa na thayu tucio o hĩndĩ kwĩna ithurano no twende rĩu muoroto nĩ gũcaria thayu na kũnyiria andũ aitũ bakorwo mena thayu nĩgetha tuikare twĩna thayu turari ũhoro wa mwaka wa 2007 2007 mwana wa Naikuru wahutirio mũno nĩ tondũ wa ngahĩha iria ciumĩrire thutha wa andũ amwe kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano thayu nĩ wokire wega rĩu gũkũ Naikuru nĩ kwagĩrĩire andũ nĩ manyitanire wega nĩ tugaga nĩ kwega andũ nĩ manyitanĩte rĩu na tũgĩkĩigua hihi andũ makĩenda kwaria ũndũ ũngĩtũma kũrehe ũngĩtũma kwage thayu twakĩigua ihoru na tũtingĩenda ũhoro ũcio kwa maoni maku nĩkĩ gĩtũmĩte andũ manyitane mũno kũu Naikuru kũnyitana nĩ tũronirio example njega mũno nĩ mũthamaki tondũ mũthamaki witũ oigire atĩ ũngĩenda thayu wagĩrĩirwo nĩ kwĩiguithania na kĩrĩa gĩtũmaga thayu wage na rĩu andũ aya tũtaiguithanĩtie arĩa matũrehagĩra kwaga thayu rĩ mathi maiguana kũnyitana kũrĩa maranyitanire na deputy president kũu nĩkuo kũratũrehire thayu ũguo kũnyitana kwa andũ nĩ ũteti nĩ ũteti koguo thayu wagĩte nĩ tondũ wa ngarari cia kĩũteti andũ arĩa maikaraga Naikuru kabira iria cikaraga Naikuru tondũ Naikuru ikaraga hakuhĩ a Kenya othe nĩ maingĩranire wega andũ kũu nĩ tugaga nĩ maingĩranire tiga rĩu nĩ ũhoro ũcio wa ciaca ũkonaga atĩ nĩ megũgĩtenga magetenga tondũ wa mbara icio rĩ no gũtikorwo kwĩna mbara ciaca itakinyĩte ĩtanjĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ahoi Ngai nĩ andũ metigĩrĩte Ngai nĩ akristiano tũcokaga kũmenana nĩkĩ rĩu hau rĩ nĩ kũrigwo tũrigagwo tũtiagwo nĩ kũmenana ũhoro wa Ngai ũngĩtonya thĩinĩ wa ngoro citũ twagĩrĩirwo nĩ kwendana tondũ ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mbere ũhoro-inĩ wa thayu tondũ tũngĩnyitana ithuĩ ona arĩa no matũrũmĩrĩre ũhoro wa Ngai ũngĩingĩra atĩa ngoro-inĩ citũ ũhoro wa Ngai ũingĩraga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuga atĩ tũngĩaga gũthamakĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai twage gũthamakĩrwo nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa tuonaga rĩ hĩndĩ no gwĩtĩkia nĩ gũgũtũmaga tondũ gwĩtĩkia gũtũmaga ciĩko cioneke tondũ gwĩtĩkia gwĩ meciria-inĩ no gĩko nĩkĩo kĩonanagia kana mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie kana ndetĩkĩtie rĩu ciĩko icio cia kwaga thayu rĩ ituonagia atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndũrĩ ũratonya na ithuĩ hujĩ twagĩkorwo twĩna kĩbarua kĩritaritũ mahoya maya marĩ namo Naikuru rĩ marĩ ma akũrinũ tu ithuĩ twetĩte akũrinũ othe mĩhĩrĩga yothe na mũndũ wothe mwendi thayu rĩu koguo mũndũ wothe mwendi thayu na arĩ mũnyite ũgeni no akũrinũ nĩ gũtongoria matongoragia mahoya ta tũthereriaga nĩkĩ gĩathire na mbere kana nĩkĩ gĩathiĩ na mbere mahoya-inĩ macio rĩ twacemania twekire o ũrĩa twĩkaga makanitha-inĩ maitũ no rĩu ũguo rĩ handũ-inĩ ha ũtiganu nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya twĩ hamwe tondũ andũ me hamwe Ngai okaga hĩndĩ andũ magoma me hamwe gwĩka kaũndũ wĩ wiki nĩ kega no nĩ gatingĩkenia Ngai twarĩa mũngĩka mũrĩ aingĩ nĩ tũhoyaga twĩ mĩciĩ-inĩ itũ no Ngai nĩendaga tũgacokana ningĩ tũkahoya twĩ hamwe makanitha-inĩ na rĩu ningĩ tũcokanĩrĩre ta bũrũri mũgima kana tũhoete hamwe nake Ngai agakena mũno tondũ nĩ akenagio hĩndĩ ĩrĩa andũ ake macokanĩrĩire haya tũkĩanjĩrĩria rĩ Bishop ũtwĩrire mũkũrinũ nĩ mũroti mũkũrinũ nĩ mũrathi kaĩ harĩ ũndũ muonetio ũngĩcũngĩrĩria maũndũ matarĩ mega nĩgetha mwĩtane mahoya harĩ ũndũ mũrona mũũru ũngĩũka tũtirĩ ũndũ tuonetio no ithuĩ nĩ ũndũ ũrĩa tuonete na haraka we tũtingĩenda ũguo tuonete gũcokerwo nĩ mũndũ anarũmwo nĩ nyoka ona angĩona mũkwa no kũmakamakaga mwaka wa 2007 kanitha ciarĩ okuo ciarĩ okuo na inyuĩ mwarĩ okuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ itemi rĩrĩkũ mwanyitire kũgirĩrĩria ngahĩha iria ciokire hĩndĩ ĩyo itemi rĩrĩa twanyitire rĩtiahotire kũhoteka tondũ ithuĩ no kũhoya tũhoyaga na twahoya tũgacoka tũgakĩarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ no rĩu ũhoro-inĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na ũteti ithuĩ nĩ twathi mwena ũmwe na arĩa angĩ nĩ mathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ
hau niho mbara cionekagira nĩ mwahoire hĩndĩ ĩyo 2007 no twahoire makĩaga gũkinya kana no matiagĩkinyire no ningĩ rĩ harĩ ũndũ ũmwe hihoya tũhoyaga twarĩkia kũhatĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai baba ũrĩa ũtuĩte gũtuĩke guo na Ngai ndakĩhagia ona maũndũ Ngai no atũme ũkinyĩrwo nĩ ũndũ mũru nĩgetha ũciare ũndũ mwega rĩu hau tugaga atĩrĩrĩ ona ng'o nĩ twahoire itua rĩa Ngai nĩ tũrĩtĩkagĩra twagĩtĩkĩra tukana atĩ nĩ Ngai wa hihi Ngai itaimĩ rĩu toko nĩ Ngai endaga tũrehere ũndũ ũngĩ mwega hihi twarĩa tũrona ũmũthĩ haya twarora tuona atĩrĩrĩ ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciũka nĩ ũndũ wa ũteti ũguo cirĩhagwo nĩ ateti nĩo mahũrithanagia andũ nĩ mwakĩmetĩte mahoya-inĩ maya nĩ twetete ateti tondũ tũkĩaria ũhoro wa thayũ rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ ũmenye thayũ ũrehagwo nĩ thayũ kana kwaga thayũ kũrehagwo nĩ mũndũ tondũ bũrũri wĩna mĩtĩ na irĩma na kĩna kuguo icio ciothe ciina thayũ no mũndũ nĩwe nake mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere rĩ icio nĩo ũngĩtũma kũgĩe thayũ kana kwage ateti nĩ twametĩte na arĩa makĩendire nĩ mokire nĩgetha tũhoe hamwe na hau no tũkuona kamwe ka gũkĩmera atĩrĩrĩ no twende thayũ tondũ kiugo kĩrĩa ũraria mũtongoria akĩaria kiugo gĩkorwo gĩtegĩrĩrwo matu nĩ andũ aingĩ mũno rĩu koguo kiugo kĩrĩa ũkwaria kĩagwo nĩ gũkorwo nĩ kĩgĩrĩa gĩgũteithia kũrehe thayũ ĩtikae kwamũrania andũ nĩ ta mokire mahoya-inĩ manyu aikĩrwo irĩkũ cia ũtongoria nĩ twarĩ na gavana witũ nĩ twarĩ nake His Excellency Kĩnuthia Mbũgua nĩ ndamũgeire mũno tondũ nĩ etĩkire gũka mahoya maitũ na agĩtũhota nĩahotire gũtũ support mũno tondũ kĩharo nĩ atũheire na agĩtũhe facilities ta hema na itĩ nĩ twagĩkena mũno tondũ ithuĩ no gũka twagĩũkire mahoya na nĩ twarĩ na Madam Speaker Susan Kĩhika onake nĩ okire mahoya-inĩ maitũ na yatwĩkire wega nĩ tũgũcokia ngatho nĩ twarĩ nĩ twetĩte nĩ gwĩtwo Birishiba ũcio rĩ jirani wa gwitũ na kũrĩa Bahati nĩ wa MC wa Bahati ona nĩ twarĩ na Hezeni nake nĩ MC wa Njoro ũrĩa Bishop Ezekiel ikaraga rĩu acio othe nĩ mokĩte mwamahe mweke wa kwaria maugaga atĩa ona maririe ũhoro wa thayũ mũthenya ũcio matiaririe ũhoro wa siasa kanitha nĩ kĩ kanitha nĩ andũ a Ngai macokanĩrĩire nĩ ũndũ wa kũhoya na gũthathaiya Ngai kanitha ĩna itemi rĩrĩkũ harĩ thayũ na mũtũrĩre wa andũ kanitha ĩna itemi tondũ rĩrĩ kanitha nĩyo ĩkoragwo ĩ hakuhĩ reke tuge nĩyo ĩkoragwo ĩmiriĩte nĩyo yaragia ũhoro wa kwenda kwa Ngai ĩ gatagatĩ-inĩ rĩu ka Ngai na mũndũ tondũ ithuĩ twĩraga andũ ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũikara andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha Ngai akene na ũrĩa tũtangĩka nĩgetha Ngai ũrĩa tũtangĩka nĩgetha Ngai ndakae kũrakara rĩu kanitha ĩta mediator ya gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩgwĩta ateti maũndũ-inĩ mayo rĩ nĩ ĩhĩtagia ndĩhĩtagia kanitha ndĩhĩtagia hĩndĩ ĩrĩa ateti megũka magacocera mũingĩ kanitha-inĩ nĩ mahĩtagia no nĩ inyuĩ mũramahe platform tũkũmahe platform we no ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ magĩrĩirwo nĩ kwaga kwaria ũteti hĩndĩ ĩyo mahoe Ngai na ũteti-inĩ magagĩteta mĩcemanio-inĩ yao okay rĩu atongoria tawe mokĩte mahoya-inĩ manyu rĩ nĩ mokire na kĩndũ nĩ mamũtigaire tĩ kĩndũ matũtigaire mũtiametirie tũtiametirie no nĩ twekire mũhothi twĩtie mũhothi wa kawaida o tũrĩa twĩtagia kanitha-inĩ thutha wa kiugo no nginya andũ marute maheire kĩrĩndĩ burĩ arie kũrĩ andũ na matietigire tũtiametirie kĩndũ kĩngĩ gĩaka kanitha tũtiametirie ndĩenda ũtarĩrie makĩria na warĩrie ona kanitha iria ingĩ arĩa makĩrĩ na mawĩtĩkio ngũrani ona tũkĩthiĩ othe twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe na tũhoyaga Ngai ũmwe kũrĩa ateti matwaraga mbeca na ikamũkĩrwo nĩ atungatĩri ikamũkĩrwo nĩ mabishop ikamũkĩrwo nĩ atongoria kanitha makahe ateti acio mweke wa kũhoya kura mweke wa gwĩka siasa kanitha-inĩ maoni maku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo na ũngĩra kanitha icio atĩa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkiura nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ararehe mbeca icio hau nĩgetha hana tarĩ nĩgetha tarĩ kũgũra aragũra mweke ũcio wa kũheo kura rĩ
ndocio no ukorwo tari mwega no gikorwo aroka kurehe indo cia koka guteithĩrĩria wĩra wa Ngai ri na ngoro theru ri ndikona ta hena mahitia icige kwa indo cia kuiya indo cia muingi cia rumo handu cia reho kanitha-ini rĩu indo cia kuiya ri tariu tuge atirĩrĩ mbeca ciothe ri tiri njega oraini wa kuga atĩ tũtigiuga atĩ kwĩna theru na itarĩ theru no rĩrĩ agĩkorwo aiyĩte rĩ ũhoro ũcio rĩ ũcio wĩ mwena ũcio nĩ thĩna wake we mwene no rĩu tondũ ndangĩtũmwo nĩ kanitha tũiyĩre ũcio tũngĩmũkania atĩrĩrĩ nĩ wega gũcaria gũka mbere ya Ngai na kĩndũ kĩrĩa mũndũ athithinĩire hĩndĩ nĩ gũgĩkorwo kĩna kĩrathimo aya mahoya maya mũrarĩ namo rĩ no Naikuru tuwe kana nĩ mũkũmatwara kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri tondũ to Naikuru ika yahutirio nĩ ngahe aca thutha wa gĩthurano harĩ ona kũndũ kũngĩ kwahutio mahoya maya tũrarĩ namo twarĩ na ma region ya Rift Valley nĩ twambĩrĩirie Naikuru na no twende tũgũthiĩ ona ngoni Laikipia no twende gũthiĩ ona ngoni Uasin Gishu tũngĩenda kũmatwara o kũndũ nĩgetha andũ othe mamenye atĩ thayũ nĩ mwega mũrũgamĩrĩirwo nũ mahoya-inĩ maya ore mwena-inĩ wa mwena-inĩ wĩgiĩ kũharĩria gũtabania mahoya maya gũtigĩra atĩ nĩ makinyanĩra tondũ mbeca nĩ ikĩhũthĩkaga no ithuĩ twĩrũgamĩrĩire na Aloysius mũndũ wothe mũndũ na wendi mwega tatarĩria makĩria ũrĩa gwathiaga na mbere nĩ magongona marutagwo mahoya-inĩ kana nĩkĩ nĩgetha mwĩroreri wa TV taũkĩrwo wega igongona rĩrĩa igongona ritũ nĩ ihoya igongona ritũ nĩ ihoya ona tĩrĩ wana ngoro ũkĩre tũkũhoere rĩu nĩ igongona na twacemanirie twaina nyĩmbo twagoca tucoka tuine nyĩmbo cia kũhoya nĩtũthiĩ mbere ya Ngai twakĩhoire nĩ twahoire ta na athuri 12 arĩa mahoire o mũndũ akahoera ũndũ wake twarĩkia ũguo rĩ na tukĩigua kiugo kĩa Ngai rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ 12 o mũndũ akahoya ihoya rĩake o mũndũ akahoya ihoya rĩake arongoreirie thayũ o mũndũ ihoya rĩake arongoreirie thayũ haya thengiũ mũno ugire atĩrĩrĩ thayũ wambagĩrĩria na mũndũ kĩũmbe ta theria hau makĩria thayũ wambagia niĩ ngĩkorwo itarĩ na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa kwa thayũ kũu nĩ gũkũgwatia we koguo na niĩ ngĩkorwo ndĩ na thayũ ona we nĩ gũkũgwatia o thayũ ũcio rĩu koguo nyambĩrĩrie gũkorwo nĩ ũndũ wa ciugo cia Ngai cingĩtonya thĩinĩ wa ngoro yakwa ngĩe na thayũ rĩ thayũ ũcio ndingĩhota gũũkĩrĩra na thayũ ũcio wagĩrĩirwo kwambĩrĩria harĩ mũndũ o mũndũ ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa family unit o mũndũ mũciĩ-inĩ gwakwa na mũciĩ na mũtumia twakorwo twĩna thayũ ũgacoka ũgagĩtamba harĩ njirani ũgatamba harĩ itũũra ũgagĩthiĩ thĩ yothe thayũ wagaga nĩkĩ thayũ wagaga mbere nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa ciugo cia Ngai tondũ korwo nĩ tũtĩĩte Ngai ona tũrĩtwo cariai thayũ o nginya kũũthingata ũguo nĩ kuga kũũthingata nĩ kuga atĩ ndũroka na kũrĩ ũrĩ we nĩ kũrorora nawe nĩ ũraũkinyĩra nginya ũnyite ũguo nĩ kuga angorwo nĩ mĩario itũ twagĩrĩirwo nĩ kwaria ciugo horeru angorwo nĩ wanginya gakwĩra Kamau Akang'ethe nĩ wanginya wakĩnjĩra atĩrĩ angorwo nĩ mwendi thayũ nĩ sorry ndikwendaga ona nĩ ndwathira hau no rĩngĩ kũria atĩ wanginyĩra kĩ nĩ ũkũnyona thĩrũ kũna thayũ kũmenagia hau nĩ waga rĩu ũhoro ũcio wa thayũ ũthiaga ũguo mũndũ mũhĩtĩrie na ndacũngwo mũhera no akorwo na thayũ mũndũ mũhĩtĩrie na ndacũngwo mũhera nĩ akwaga thayũ no nake njĩra ya gũcaria nĩgetha mũhera ũcio rĩ ona gwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa thayũ andũ ũhoro wa kwaranĩria thengiũ mũno nĩ tuonaga rĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩkwo mahoya nĩ ateti tukona atongoria mwanya magĩthiĩ makĩhoyagĩra ateti kũna kũndũ kũingĩ na gũgecirĩrio atongoria cia makanitha makorwo makĩrĩhwo mbeca nĩgetha makorwo makĩhoera ateti acio no we inyuĩ akũrinũ wanjĩra atĩ mahoya marĩa mũraharĩria gũtirĩ mbeca mũretia nĩ andũ a wendi mwega maramũteithĩrĩria mũkĩhoya ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo ya gũthiĩ kũhoera ateti
Ohoro ateti ri na gutigania muingi kana gutiganiria muingi ohoro akohera ateti gutiganiria muingi ri ndigiona we mwega tondu ateti acio magio no korwo mari muingi-ini tuhoe hamwe na no hari undu umwe tondu mahoya mathiaga kwi Ngai na unjitikirie he gaundu ndonire akatuge hindi ria president witu na deputy president marathiuruka makihoyagirwo makihoyagirwo he mundu oigire atiriri akenda guthahia uhoro ucio koneire tatari mwega na mahoya mathiaga kwi Ngai na riu na ndona ati mundu ucio tutiagwo ni kuona uguo twagwo ni kuona ati mahoya makinya kwi Ngai na riu nie kuringana na maundu maria moimireire thutha ucio ri twonire atiri Ngai ari mwena wacio mahoyagirwo koneire ati mahoya ni make no tutiagwo twagwo ni kuhoya hamwe andu aria ateti moke tutukane na muingi tuhoya hamwe no tutiagwo ni gutiga muingi tondu ruru ni rwa Ngai rwe ruothe nginya ateti acio nginya andu aya methi kwina gikundi kiho kirathi gikigia na hinya wa muthemba kiri guku bururi-ini na hindi anga kiri gakwandikithio ndikani gacukire gikieherio wandikithio-ini kiretikia ati gutiri Ngai kana andu matetikitie ati kwi Ngai ndio mari ku weri bishop kwa maoni maku kana kwa uria wiri wetikagia kwi Ngai nundu wake njitiga kwi Ngai tondu maundu maria mekuo tariu thina ri tariu nyumba ino tuikarite no uguo ri ndugiuga ati no kugiagiire te hatiri mundu wariho bundi uguo he mundu wariho akimiaka na nikio ihana uguo ihana na thina tungimirora ri ututigiuga ati no kugiagiire no ngionanagia ati ni hani na bundi wariho wakire uguo uhoro wa Ngai tukumuna hari maundu maria mothe turona koguo acio maretikia gutiri Ngai ni ndigikore hamwe nao angetikia no magatorio iyo ni ajajaga muno akorino ne muna atamukwa muhatiririo thini wa bururi uyu akorino tuna tatahatiririo ani menya gitumia ya tuhatiririo tondu waigua hari akiambiririe-ini ona ngoriri tuhoire utongoria wi bururi uyu uhoirwo ni mukorino hau itikio na riu ri no tondu twahoyaga twi hitho-ini ona gutire hi mundu wa muteti wamenyaga atiriri kana kwina andu marawira bururi uyu no ningenagira tondu aciari itu angoni muthamaki utwae nake mzee Jomo Kenyatta mutigaire we ni oi akorino marahoera bururi uyu ona thiini wa ibuku riake ritagwo na ushangilia mlima wa Kenya S chapter aliti uhoro wa kulino dini mpya katika Afrika Mashariki aliti uhoro wa kulino ugo ni oi no ayagi matia menyire na riu ndo wako wa kumenya ri tukakioneka gatari taturi andu athutha dika negotia igiuga ati ni rita ria mbere ni ndirona kulino mukiyumeria kunyitanira maundu-ini ma bururi ta mahoya maya mureka maundu-ini maingi mothe ti mutikoragwo kuo tutikoretwo twi kuo niki tuhoyagira hitho-ini tondu ndakwira tuhoyagira hitho-ini tondu twigaga ateti marekererio uteti ithuĩ na ithuĩ tukorwo twi mahoya-ini no na riu uguo ri indo ici ciothe twetagia ri igitukinyira igireire okuri ateti ariku ateti acio na riu ihinda riu ria tondu ni ciagiukire ri riu no nginya tukuhiririe ateti acio nigetha tuhote gucigaya andira kana na devolution muno ni tondu ni hindi tukunyita indo citu tondu no akimenya riu indo citu cina kinugia wa mbugua ciarenge nao cina gavana wa kwao riu tukuhota gukinyirwo ni uteithio ucio narua devolution ni muteithĩtie inyuĩ kuria Naikuru ni ratuteithia ndoi ni hindi rakiambiririe na turakigwa Naikuru no indo irarĩa ni mukinyĩirwo ni mawega ma ni turakinyĩirwo mawega ma devolution tondu riri hira tuonete itinga rigoka rigatuthondekera barabara ri iriria gitukinyira tondu barabara githithia huthura mimiriria yakwa ya urimi ria ndirarima angorwo ni twakinyĩrwo ni uhoro wa angorwo ni maĩ tutirai na muna gitwagia ri ithithia gikinyĩrwo ni uteithio ucio angorwo ni tondu ni ukiona riu angorwo ni thibitari to uguo riu ona muthamaki arakiuga angorwo ni uhoro-ini wa ciari wa ciana riu andu ni matige kurihio ithuĩ ukiona riu uteithio ni utukinyĩrĩire ni ngwenda ũtheri haha tutana humuka
ati hindi ria ari angi mari uteti-ini nyu mukoma hoya-ini handu hau ri ithe tukihoera bururi ri ona ukihoera bururi ri menye turahoera mundu angorwo ni bururi witu ri uri ugakorwo haria mbere ri ni ugatuma thayo woneke kana wage riu kuguo tukihoya Ngai atwamurira we gutwamurira angitwamurira muru tukumenya atiriri hihi Ngai tutiramukenia uru ucio nigetha tuigue uria araigua ona twamukenia ri egutwamurira mwega koguo njitikitie ati thina nduri kuri haria muteti uria thina wina guku thi toni ithu Ngai amurago ni undu witu ni muthuranaga ni tuthuranaga ni mwetiketi na guthurana tuthuranaga biu abio kude kombe ki wale herwo ki tiona Bishop Daniel Thuo wa Thuku ni one wa chair wa akurino kule mwana wa Rift Valley na direct ito turarongoreria uhoro wigie kanitha uteti na thayo tugicokereria ni ngorora maoni manyu maria mutumite thini wa page citu cia Facebook na ni ngirore ndareherwo ki umuthi thondekeirwo maundu mega gathubu karia nyendete ka nguku akia